Arĩmi aya maugĩte mũtĩ ũmwe wa kahũa maragũrĩrwo ciringi 400 na kĩhũa kĩmwe kĩa macani makagũrĩrwo ciringi 300, bei ĩrĩa matonekete kũiganĩra nayo ona ndĩngĩringithanio na mwĩra ũrĩa makoretwo makĩruta thĩinĩ wa macani maya kwa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Simon Wanjogu na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ. Ũmũthĩ tũgũcemanĩtie na andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ collector na mũkĩmĩone maĩ marĩa maumĩte gũkũ gwitũ Gatanga magathiĩ Nairobi. Nĩ tũgũcemanĩtie gũkũ tondũ tũtirĩ twarĩhwo na compensation twahirwo yarĩ compensation nini mũno. Na maũndũ macio rĩrĩa makinyire twaremanwo nĩ tũthiĩte kũndũ gwĩtagwo kwa PS wa maĩ, tũgathiĩ hau kwĩ CEO wa Earth Water na tũgathiĩ kwa NLC gwetha kĩhoto kĩa andũ arĩa makoragwo gũkũ. Wĩra ithuĩ nĩ twetĩkĩrire na tũkĩamũkĩria mũgerethi wa Northern Collector, but nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkompensĩtwo. Ona thengia ya gũkorwo matireganĩte na tabarĩra ĩno gũkorwo igĩthiĩ na mbere, arĩmi aya marĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe maugĩte matiharĩirie gũtara hathara nĩguo maĩ makorwo magĩkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi, gũkũ makĩũria thirikari ĩmarĩhe ta ũrĩa marĩhaga andũ arĩa angĩ hatarĩ ngucanio. Na ithuĩ ruo rũrĩa twĩnaruo nĩ project ya maĩ gũka kuoya mĩgũnda itũ, na tũtiaregete nayo tondũ tũtirĩ na ũru na thirikari, no tũtiarĩhirwo na kanyamũ karĩa mendaga gũtũrĩha nĩ kĩndũ kĩnini ona gĩtangĩhota gũtũteithia. Kwoguo ruo rũrĩa twĩnaruo ta andũ a kĩria-inĩ nĩ kuona atĩ biũ Wanjikũ nĩ atiganĩirio na ndarĩ na mũrũmbũiya. Twahoya thirikari itũ ĩgĩe na tha cia gũtũiguĩra tha nĩgetha matũririkane metĩkĩre gũtũrĩha mbeca iria matatũrĩhire cia mĩgũnda nĩgetha ona ithuĩ tuone gĩa gwĩteithia. Na kuona nĩ makoretwo magĩkaya kwa ihinda iraya, arĩmi aya maugĩte angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmarĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩ megũkorwo makĩrũgamia arĩa marenja mũhunguru ũyũ. Na nĩtwandĩkĩrĩra na andũ aya othe me haha atĩ mũcĩ-inĩ ũcio wĩ mũgũnda ndekwamba kũruta wĩra rĩngĩ nginya twambe tũrĩhwo. Koguo o harĩa rĩ, okorwo ũcio nĩ akaroka hiyo shamba sio yake mĩgũnda itũ ĩno twambe tũrĩhwo indo citũ. Na ndauga kayũ kanene tondũ andũ aya othe tũnyitanĩte nao mĩgũnda ĩno yothe ĩkoragwo ĩkuhanĩrĩirie, koguo twandĩkĩrĩra ũmũthĩ na kayũ kanene atĩ tũtambĩte kũrĩhwo gũtirwo gũthiĩ na mbere. Na nĩ wega kuga atĩ ũmũthĩ mũcemanio wa ũmũthĩ twandĩkĩrĩra na andũ aya othe macainĩte haha nĩ andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũberethi ũcio, tũrĩ andũ 30 acio angĩ matihota gũkarũrwa nĩ ũndũ wa thigũkũ ĩrĩa ĩkuo mathirĩte thigũkũ. But nĩ tũrehoya tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ nĩ twetĩkĩrire rĩ na tũkĩamũkĩria project ĩno ta itũ rĩ, nĩkĩ gĩatũma mathi makarehe mũcaina mbere handũ wa kwamba gũtũrehe compensation. Nake ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgai wa mahinya ma thirikari kũrĩ mũingĩ Irũngũ Nyakera na ũrĩa ũrarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra nĩguo kũrĩha mĩgũnda ya mũingĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ thirikari kĩwatho no yoe mũgũnda wothe nĩ ũndũ wa development na projects cia public kana cia mũingĩ, na ĩyo actually a section ĩkoragwo watho-inĩ wa Land Act Part 8 na ĩyo nĩyo yarĩtie ũrĩa thirikari yũkaga ĩkauga no yende area fulani na ĩgatũmana area ĩkamapwo ĩkoka mĩcemanio ĩkoywo na andũ arĩa matuĩkĩte involved magatarĩrio kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthondekwo makaheo award, arabu kuma hau thirikari ĩgoka ĩkaingĩra na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ eminent domain. Thirikari gũkorwo no ĩhote kũ-repossess kana kwaya mĩgũnda. Ũrĩa kũrĩ rĩmwe andũ nĩ maiguaga marĩ aggrieved kana matanakenio nĩ ofa ĩrĩa maheo, na ta haha nĩ ũraigua nĩ marateta makauga mũgũnda mbere prices ĩrĩa mararĩhwo thogora wa mĩgũnda wĩ thĩ, tondũ marakĩheo kĩndũ mirioni 1.3. Ũrĩa maugĩte ngĩmathikĩrĩria nĩ atĩ matirĩ na thĩna na project ĩno. Project me sawa nayo, thĩna nĩ ũrĩa mararĩhwo. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi.